Mohoro TV na gwirire nitukorwo tugiri mwena uri ungi wa studio kuria waweru wanya wageshitayo mamonireko wageshitayo mamonireko gaine mwega atoma tomone gaine mwega atoma tomone mugakatoyo mamonireko mugakatoyo mamonireko gaine mwega atoma tomone gaine mwega atoma tomone twere tendo mamonireko gaine mwega atoma tomone gaine mwega atoma tomone nakuotagaka mamonireko nakuotagaka mamonireko gaine mwega atoma tomone. We love you so much, Wangeshi. No surprise. This is such a surprise. Gwe hariria kwira mwirori uhoro wakwa wa guthie gwetha miaramano cihanda thaa ithatu no ndrona arata kwothe aria turutaga nao wira haha ni moka na koguo nio mekunjira kiria mare tondu nie ngugite ngumera ni ndirathie kana gwira mwirori ndirathie gwetha miaramano cihanda thaa ithatu wakarura niwe woka no horo ugithi gwetha miaramano no tondu umenya kiwi murata wa rwingi na nitukwendete muno makiria na tuna ithu tutingieterera no nginya tumbe tukwira nitukwendete muno management yothe munene witu Njogu na andiki yothe a Mohoro. We appreciate you, we love you, ni ukoretwo wimo witu na nitukwendete muno makiria. Thank you so much. Na keki ino ri othiage na irathimi citu na wathie kuri ukuthi na tondu no turicemanagia tutire kunene igura twirite no turicemanagia utware ngeithi citu na umere ni tukwendete muno makumenyerere uria tukoretwo tugikumenyerera. Thank you muno. Thank you muno ni njui andu ni metereire nginya kiririmbe ngatho cia mwanya ni uguo moka kunyonia wendo ni ngukorwo ngiaraniria na mwirori cihanda thaa ithatu ngikurehera mohoro na ningi ngikugira kwa heri tondu ni ndiragithie gwetha miaramano handu hangi no kwa ihinda riri ngorwo ngithie mwena uri ungi wa studio kuria waweru wa Nyamburari athie na mbere na kiririmbe na ithu tuthie na mbere na gwika atia kuria keki. Thank you muno waweru wa Nyambura. Thank you muno Winnie Wangeshi wa Muriuki ani mane tugweterera thaa ithatu nigetha utugire uhoro ani ngatho ni tondu wa thabari ria tutirithanetie nawe hamwe